mwiroreri tikira tukomukire na tukugeithie na njira ya gitio muno makiria hwaini wa muthenya umuthi tukwenda kurora horo igi urinary incontinence ati ni kuga atia ni kwaga breki cia mathugumo kana mathugumo kwĩruta kana mathugumo kwĩruta na hindi no mareruta hita ringi mundu arugamite haikarite thi kana hindi ria arathuguma makaga kurika kana ndarenda hindi atarenda marauma hindi atarenda maume ti kwiyendera gwake uguo nginya ni control iraga na ni thina tuonaga hita ringi na andu ingi muno makiria na tukona nginya no ukekinya kuria tumia kinya ciana nini nginya na ciana nini bas riu ni urangika ni guikara thi nigetha ugitugeithia twamukire kirira kigimaine no horo igi mathugumo gwika atia kwĩruta ndakugeithia mwiroreri wa Inoro TV karibu sana uria ndagitari show muthi kitau muge wa mararo ndi ndagitari wa njira ya mathugumo kana consultant urologist no muthi turaririo horo wa kindu gitagwo urinary incontinence no guni kuga ati mathugumo ni mareruta hindiria utarenda moime kana without your control kawaida wa boire mundu wa kawaida ri wagire gukorwo waigwa mathugumo ri hakiri cia kwira ati thungi yaku ni njihuru ri ugetha handu ukahota kumanyitirira kinyokinye handu haria ureka atia urenda netha wiki atia netha witeithie no andu aria mena thina uyu wa urinary incontinence ri undu ucio ndukoragwo ho either mathugumo moima matekuigwa kana ni maigwa no wakamwira makinye haria marathie ri ni merutire kana wona arugama ri makoima kana uri ugakora ati angikorora kana taru wa mbuyu uria wenda guthekia andu ungithio muthekie mathugumo ni meruta wona atheka akorora arugama mathugumo ni moimire so mathina macio mothe ni muturaririria metagwo urinary incontinence kana kwaga breki ya mathugumo kwaga control yo ya kwota kunyitira mathugumo ukahota guiteithia handu haria hagirire na hindi iria yagirire ni unjiraga maita maingi muno urigitaga athuri na kana hita ringi mathina makonaine na athuri no ningi no acoka tugwetera ati thina uyu wa mathugumo kwĩruta mwatari na breki kana hita ringi ti hindi ria urenda mwiroreri no unyite mwana mutumia ona nginyagia muthuri twende kazi so urinary incontinence ri inyitaga mundu wothe in fact he muthemba umwe wa incontinence we more common kuri atumia ukira athuri uguo ni kuga ni kuri mithemba ya urinary incontinence good ega waku ni uthia ukigucagia irio na ihenya muno so ni kuri mithemba ya urinary incontinence now mithemba ino ri ikoragwo ni mithemba ina now muthemba wa mbere ri witagwo urge incontinence urge ni kuga atiriri ati ni uregwa mathugumo makuhikite ni wanaigua uria uigua mathugumo ni mahikite muno okorwo wi farari ukaigua ndirabatara gwetha haria next petrol station iri ati petrol station katukinyaga au kihinga-ini hau no ni uraigua ati no hote kumanyitira kinyo iki atia ukinye hau now kuri ungi nake angigua ajio mathugumo macio ndangihota gukinya ni amaigua thaici no akamwira akinye athie kahindari ni merutire ati force yo ya guthie kahindari ni kawaida uiguaga pressure ithia gikibuildaga kahora ati no nyitire haha ngiaragia kinya turikia show ino thie kahinda no kuri ungi nake wona ya migwo guo ndangini na ndai kaigire no nginya thi angiaguthie ni mambia kwĩruta tukumita tena iyo niyo itagwo urge incontinence okay so iyo ni type 1 now type 2 hari ungi nake mathugumo wona thungi taru ndikarite thi haha ndaigua thungi ni ambia kuihura wona yaihura ri mathugumo makaruga makeite akambia kuigua haya kama ikurukire iyo itagwo overflow incontinence overflow ni tariri wanona itangiria mai na hari iguru heka mufethi gakoragwo ho getagwo overflow uguo ni kuga atiri itangiriria ihura ri mufethi utangihingurirwo mai moimeri he handu mangika atia mangiumira kana ma overflow iyo itagwo overflow incontinence maita maingi yo tumionaga na athuri okay mena thina wa kindu kirahinga njira ya mathugumo ati mathugumo ni maihura thungi no he kindu kirahinga either ati ni njira ya mathugumo ni kunderete kindu itagwo stricture kana muthiuri ni unenehetio kahinga mathugumo makaruga breki icio cia mathugumo iyo itagwo overflow incontinence na nijue nitugucoka honetha tumiarĩrie in depth ni hari angi nao ni hari muthemba ungi nao ati we angikorora kana okire arugama
kana atheke mundu atume atheke kindu giothe gigutuma akorwo na pressure ongere pressure thiini wa nda ihinye thungi mathugumo makoima iyo itagwo stress incontinence stress na kuri mundu ngikorwo na mixture ya icio either akorwo ena urge na stress na overflow in whichever combination iyo itagwo mixed incontinence no korwo wina urge no korwo wina wina stress kana korwo wina urge no korwo wina overflow incontinence koguo ikoragwo ari mithemba tofauti yes atumia heri mwe magiaga ciana na bethe kugia mwana ni kiama ukamwe na mwana wega and especially if it is the normal birth tia cesarean todo cesarean daga gwikorwo na mathina macio no aria hitari gituraheo ciana no ni ukoraga rimwe ni magia na mathina metagwo fistula tukumikira ha now fistula ti incontinence todo tukiari horo wa incontinence ri he ni kuri briki cia mathugumo okay briki cia mathugumo ri tusitaga sphincters so tukiaririo horo wa mathugumo turaria atiriri ati hari undu uroka uka affect either thugi kana sphincter kana briki ciaku. Now, fistula ni connection, ati hena connection either gatagati ga thugi na njira ya uciari, okay? Kana gatagati ka njira ya mathugumo, urethra na njira ya uciari. So ukoraga kwina kindu gitagwo VVF, which is vesicovaginal fistula. Vesico ni bladder. So ugakora hena connection gatagati ka urinary bladder and the vagina. That is incontinence. Iyo ni connection, ni fistula. Na tungithi tu repair fistula yo ni uguo. Tondu brikits ti affected to. So that is not incontinence. Na fistula ni mithemba mingi. Kwi mundu ungikorwo na mathugumo maraumira hahanda. Okay? No neyo no fistula. It is a type of fistula. Yes. Ona ginyagia he SMS turamukirite was it Monday mundu ratwiraga we kuma heyo mwana kioro giake kinene kiumagira njira ya mathugumo kiumagira njira ya uciari yo ciari yes tondu ru ni kuga hena connection gatagati ka njira ya kioro rectum na njira ya uciari vagina iyo nayo itagwo rectovaginal fistula. So fistula ni connection between two njira igiri. Okay. Ni ukoraga athuri muthuri tugeta ringi na thina wa prostate ena thina wa muthiori kana na thina ungi ugakora hitaringi ndanarikia mathugumo kana ona arikia ri he tutata twatigo tukiita. On the other hand he type ya keri na still no athuri gwenda kwariria tondu ni nyumu njira mathina maya muno ena murimu wa shukari athie kahinda ndanarikia oro hindi ria arikia igwa ndarikia ri ucoka ningi guthondeka mufuto wake na kiri niguo mathugumo maria mangi extra mareita. Very good. We'll come to that. Ucio ni tukwariria tukiaria horo wa type issues ya incontinence. Nunetha joke ngwiri atiriri athuria ya maraigwa mathugumo ni mareruta ri ni thina uriku. O nake wina murimu wa sukari ri ni thina uriku. No thondeka gwatia. Good. Let's go. Tuna dakika thatu. Okay, so next ni kuga atiriri ni twariria horo ariri. Causes. Yes. Kana risk factor ni kigicungagiria o kimwe gia ici. Okay. So ndenda twambirie kindu gitagwo urge incontinence to niwe koragwo common muno na nyitaga athuri na atumia. Okay, urge incontinence ati waigwa mathugumo ndogota ukinya kahinda ni uria mokite na force. In fact moka makajira athuri moka makajira ni ndagitari reke ngwire na no ni uhoro wa mawabu ndirakwira ni njigaga gacuku bedroom yako ikoragwo na gacuku to ndingihota ukinya kahinda njigaga ndo hau ndokira kathugumira hau kiroko geka atia gaita. Now as you know mena kindu gitagwo ki urge incontinence ati brikisia mathugumo na mama igwa moka na force muno matingikinya ki kahinda. Now thino urehagwo niki number 1 thino no keni ndo hamurimu wa sukari especially ndo mena murimu wa sukari. It is very common both atumia na athuri. In fact atumia igiaria nyona mena urge incontinence moka ni ndo waki wa murimu wa sukari. Na andu aya moka magakwira atiriri mathugumo moka mena force muno. That is one. Number 2 ni ndirathuguma maita maingi muno utuku ni ndirokira muno especially utuku makwira ni ndagitari njukira maita matandatu maita manana ona ndiona gatoro. So makona kindu gitagwo nocturia ni gukira uguo maita maingi utuku. Ona muthenya ni mathia kahinda akwira ni thutha ndagika 30 no thie kahinda no nginya ingithii kahinda iyo itagwo frequency. Na makwira ndina kindu gitagwo ndina mathugumo ikiaga guguthuka ni mekwiruta ona ndihota guthie gucerera andu tondu ni ngoragwo ngikatia nginunga iyo itagwo urge incontinence. So mathina macio mothe no mareho either ni murimu wa sukari no moke kuri andu aria mena thini wa spinal cord
ta mũrimũ wĩtagwo multiple sclerosis, andũ mena thĩna wa dementia, especially andũ mena thĩna wa dementia, nĩ ũkoraga ao aingĩ mena thĩna ũcio. Andũ arĩa angĩ nĩ andũ mena mũrimũ wa mũtwe, mũrimũ wĩtagwo Alzheimer's. Maũndũ macio mothe rĩ nĩ macũngagĩrĩra kĩ ũkorwo na thĩna ũyũ wĩtagwo urge incontinence. Okay? Now, iyo nĩ risk factor yake ya thĩna ũcio wĩtagwo urge incontinence. Atĩ mathugumo moka ndũngĩhota kũhingĩrĩria. Nĩ ũrathuguma maita maingĩ mũno, ũtukũ ũrokĩra maita maingĩ mũno. So that is urge incontinence. Now the next one ĩtagwo overflow. Now overflow maita maingĩ inyitaga athuri. Nĩ inyitaga andũ njĩra ya mathugumo rĩ he kĩndũ kĩrahingĩra mathugumo macio netha mageka atĩa makarũga, na maita maingĩ okorwo nĩ athuri ũkoraga nĩ mũthiori nĩ ũnenehete mũno, mathugumo makarũga, akwĩra ona ndathi kahinda ndarĩkia rĩ harĩ ona tũmathugumo tũngĩ tũreruta, na hau nĩho kĩũria gĩaku kiuma. So maita maingĩ koragwo i overflow, kana okorwo nĩ andũ anini rĩ mena kĩndũ gĩtagwo urethral stricture. Ũguo nĩ kuga njĩra yao ya mathugumo rĩ ĩhandũ ĩkunderete, atĩ mathugumo maihũra rĩ magĩũka kuma rĩ makarũga, kana arĩkia rĩ akauga nĩ acokia, no kaigua he tũtata ningĩ twĩka atĩa twaihũgia njĩra yake nguo yake ya thĩinĩ, akwĩra njiguaga ndĩrĩ na kamũrukĩ karĩkũ, ndĩrĩ na kamũrukĩ kau. Ĩyo ĩtagwo overflow incontinence. The third one ĩtagwo stress. Stress nĩ ĩrĩa ngwĩrire, stress incontinence nĩ ĩrĩa ngwĩrire atĩ mũndũ ũyũ ĩno nayo nyitaga athuri na atumia, agakwĩra ni wona ndokĩra ũguo njikarĩte thĩ ndarũgama mathugumo makeruta. Mũndũ angĩũka athekie kana ngorore ingĩgĩa homa mathugumo makeruta. Iyo ĩtagwo stress incontinence. Nayo maita maingĩ yũkaga nĩ ũndũ wa thĩna wa brikio ya mathugumo yo yenyewe, sphincter ĩgakorwo ĩna thĩna. Na sphincter ĩngĩ affectwo nĩ kĩ? No ĩ-affectwo either nĩ ũndũ wa trauma. Okay, maita maingĩ ũkoraga okorwo nĩ mũtumia akwĩra niĩ nda-involve na road traffic accident, ngĩgĩa fracture cia gũkũ pelvis, kuma hĩndĩ ĩyo ndihotaga kũnyitĩra mathugumo. Ũrĩa ũngĩ agakwĩra he radiotherapy ekirwo, either nĩ ũndũ wa prostate, nĩ ũndũ wa bladder, kana nĩ ũndũ wa cervix, njĩra ya ũciari harĩ atumia. Radiotherapy ĩyo ĩgĩka atĩa ĩkĩ-affect briki icio cia mathugumo. Kana ũngĩ athire gwĩkwo surgery ya prostate, nĩ ũndũ wa prostate cancer especially, kĩndũ gĩtagwo radical prostatectomy. Na maita maingĩ nĩ twĩraga athuri agĩkorwo nĩ ũrathiĩ gwĩkwo kĩndũ gĩtagwo radical prostatectomy, wahota hihi gũkora atĩ briki ciaku cia mathugumo itiranyita kĩ ũrĩa ciagĩrĩire. Radical prostatectomy. Prostatectomy nĩ kũruta prostate. Prostate nĩ mũthiori. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa tũreka surgery nĩ ũndũ wa cancer tũmĩtaga radical prostatectomy. Nayo no ĩ-affect kĩ thĩna ũcio wĩtagwo stress incontinence. So maita maingĩ nĩ ũndũ wa trauma, radiotherapy kana surgery. Nayo ĩngĩ nayo rĩ tugire nĩ mixed. No ũkorwo either wĩna urge na no ũkorwo wĩna kĩ na no ũkorwo wĩna kinya overflow cierĩ hamwe. So indo icio ciothe nĩcio cicongagĩrĩria kĩ maũndũ macio. Na tanauma hau rĩ urge nayo no icoke ĩrehwo nĩ obstruction, kĩndũ kĩrahinga mathugumo. For example ĩkorwo wĩna thĩna wa mũthiori rĩ nĩ ũhingĩte mathugumo gwa kahinda karaihu rĩ, ũrĩa gũthia nĩ atĩ thũngĩ yaku nĩ ikinyaga handũ ndĩngĩhota kũnyitĩra mathugumo gwa kahinda kanene, atĩ na tũmathugumo tũnini twaingĩra ĩrenda tume, tũmathugumo tũnini twaingĩra ĩrenda tume, ũgakora ũraguthũka, no na wakinya harĩa nĩ tũmathugumo tũnini mũno tũreka atĩa tũrauma, ti mathugumo maingĩ. Ningĩ wacoka ũkaigua ũguo nĩ ũndũ wa chronic obstruction. Yes. So icio nĩcio mĩthemba ya urinary incontinence na maũndũ marĩa macũngagĩrĩria mathĩna macio. Yes. Good. We mwĩroreri mathĩna nĩ maingĩ ndagũthaitha ma mĩrimũ marĩa makoragwo mekuo. Na ũhoro wa sphincter wĩkwo gweta thabarĩ cigana ona angĩgũthikagĩrĩria na ũgatwĩra nĩ breki cia mathugumo. Na nĩ ngwĩciria nĩ kaũndũ ũrĩbatara ũgĩtũmĩthome a topic. Yes. Nĩgetha andũ mahote kũnyita maũndũ matiganĩte. Haya, ũhoro wĩgiĩ mũrimũ wa cukari nĩ ũraũcokera mũno. Ũhoro wĩgiĩ mũrimũ wa mũthiori nĩ ũraũcokera mũno. Harĩ atumia nĩ harĩ maũndũ marĩa hasa monagwo namo mangĩcokereria. Yes. Harĩ atumia mũno especially urge incontinence maita maingĩ tũmĩonaga harĩ atumia akũra kũrũ 50, 60 and above, andũ mena mũrimũ wa cukari especially, na arĩa ningĩ mambia gũkorwo magoka magakwĩra mũgongo wakwa nĩ ũnduraga mũno. Andũ mena thĩna wa spinal cord kana magoka magakwĩra atĩ nĩ magĩaga recurrent infection. Magoka magakwĩra atĩ rĩngĩ manakorwo na mũrimũ wa TB
nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo genital urinary TB na ĩngĩ affect thũngĩ nĩ tũmaga thũngĩ ĩkundere mũno ĩkorwo capacity yayo nĩ yanyiha mũno kana mena thĩna wa meciria dementia kana thĩna ũcio wĩtagwo Alzheimer's. Maũndũ macio mothe nĩ macũngagĩrĩria kĩ mathĩna macio metagwo urge incontinence. Na urge incontinence muno na ti thĩna wa sphincter ti brikio yenyewe nĩ thũngĩ. It is the bladder itself. Atĩ wona tũmathugumo tũnini twaingĩra ũguo rĩ ikambia gũcontract. Ũngĩigua gũthiĩ kahinda rĩ no nginya njĩra ya mathugumo ĩhingũke na no nginya thũngĩ ambie gwĩka atĩa kũhihinya mathugumo macio netha moime. So tũkĩarĩrĩria ũhoro wa urge incontinence ũkoraga thũngĩ tũmathugumo tũnini twaingĩra ĩrambia gũtũhihinya tume. So kĩndũ gĩothe kĩratũma capacity ya thũngĩ ĩnyihanyihe kana thũngĩ ĩno ĩtige contract ũrĩa yagĩrĩire ta rĩu ũngĩkorwo ina dementia kana Alzheimer's maũndũ macio mothe marehaga kĩ harĩ atumia ndĩna kĩũria kĩngĩ ndĩrenda gũkuongerera haha ona gũtuĩka nĩ wamagwetera maũndũ ma cukari maũndũ ma ũhoro wĩgiĩ gũturwo nĩ mũgongo genital urinary TB na ũhoro wĩgiĩ mental illnesses citiganĩte. So rĩmwe nĩ ũkoraga atumia twĩna mũrimũ wĩtagwo PID pelvic inflammatory disease nĩ ũkoraga still hita rĩngĩ mũtumia nĩ ekũgĩa infections itiganĩte ona kana hita rĩngĩ mathĩna matiganĩte ma njĩra yake ya ũciari na maũndũ ta macio he handũ mangĩhusikana kana still na hĩndĩ ĩrĩa atumia tũrĩ aritũ tondũ ũkoraga after ndagĩka igĩrĩ kahinda mutumia mũritũ no akwĩre ũguo nĩ atĩ gũtirĩ hĩndĩ twaganagwo na kĩndũ gĩgwĩtwo kahinda nĩ twendaga gũikara tũgĩcerangaga kũu. Niĩ page yakwa already nĩ ihũrire na nĩ gĩcunjĩ kĩa mbere ũũ nĩ mwarimũ but ko ndwarĩ ndagĩtarĩ you should have been a teacher. Rĩmwe nĩ hotaga kwerethera teaching skills cia mũndũ na cia rĩgĩtarĩ kũringana na notes iria ndĩroya koguo ndikwenda gũkĩria hau nĩgetha ndikakorane na ciũria nyingĩ. Tũgũcoka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ koguo kĩu kĩngĩ tũkũihũria page ingĩ igĩrĩ nĩ datani ĩno yakwa reke tũmĩige kando nigetha tũke tũihũrie ĩno ya kerĩ. Notebook yaku ĩkũ mwĩroreri witũ na thikũ ici to mũhaka ũkorwo na notebook coco guka mama tata baba mami thikũ ici nĩ kũrĩ na maũndũ mokĩte thimũ-inĩ yaku no ũhote kuoya tũnotes ũguo akorwo nĩ ũgũrirwo ga tablet hau akorwo ina ka laptop hau maũndũ nĩ digital nĩtũroka ona thĩinĩ wa WhatsApp yaku ũgĩkĩandĩka tũnoti wathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ ũkamũticia ũgakĩmwĩra rĩu ndagĩtarĩ nĩ ũrona ta ndora one of these onake akuona wĩ mũndũ thommed. Nĩtũgũcoka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Zuriland Investments Limited rĩu nĩ makũreheire Zuri Gardens Juja Farm Athi Phase 2 o haha barabara ya Juja Farm Athi Road yerekerwo rami na nĩ 10 minutes drive only kuma Thika Super Highway ritho-inĩ ũrũ kuma Athi Town na kwena thitima maĩ neighbors barabara nĩ all weather na nĩ gated community Girigere. Ũkĩgũra cash ũrenderio 690,000 na ũkĩgũra na installment nĩ 750,000 ũkaigĩrĩra 150,000 balance ũkaheo mĩeri ĩtandatũ. Nayo macherere Green Spot Towers 6th floor Kamakis kana ũhũre thimũ namba 0768999333. Zuriland Investments Limited, Rio Land, clean titles. Nĩndakũgeithia wĩ mwega chitagwo Shiro wa GP CEO Ewama Properties Limited. Nĩ ũkoretwo ũgĩetha kũndũ ũngĩaka your dream home na wanjie gũikara hau kũndũ kwĩna maĩ thitima na nĩ wenjeirwo borehole na neighbors mekuo ndũgethe rĩngĩ tondũ rĩu Ewama nĩ twĩkinyĩtie Joska Sunshine hakuhĩ na Mama Ngina Children's Home ndagĩka 22 kuma Joska Town. Plot ici nĩ cia 50 by 100 warĩa kashi nĩ 800 installment nĩ 850. Tuna mĩgũnda kũndũ kũingĩta Sagana, Girigiri, Naivasha, Manaja, Matu, Ebu, Ibirikani, Kajiado County. Tũhũrĩre thimũ namba 0720769999 kana ũtũcerere ofici-inĩ citũ Kiambu Town njĩra ya gũthiĩ na Ndumberi. Ewama Properties Limited, mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. We know times are tough.
tough. So save money by buying airtime from M-Pesa to any network with 0 transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with 0 transaction costs. Muthenya wa kana tariki 23 wa 10 mwaka uyu kwambĩrĩria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rũcinĩ. Nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inooro rũcinĩ makĩnyita ũgeni Terry Maina kuma Dhahabu Land Limited ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Twashoka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kĩrĩ. Dr. Patrick Muigai wa Mararo anjĩra ndikamwĩte Patrick atetagwo Muigai wa Mararo sawa na anjĩra nĩ surgeon atĩ no mũhaka tũmenye nĩ athomire. Urinary incontinence nĩyo tũrathoma. Twerwo nĩ mathugumo kwĩruta matarĩ na break kana matarĩ na control yaku na nĩ hĩndĩ ĩrĩa we ũtarenda atĩ no ũkorwo wĩikarĩte thĩ no ũkorwo maũndũ macio mothe tondũ gĩthomo nĩ kĩraingĩ ndirenda gũcoka na hau thutha reke tũthiĩ tũthomete angĩkorwo he handũ ũtananyita ngũririkania atĩ no tũkoragwo thĩinĩ wa view sasa tũtiumĩte na still nĩ tũcokete gũgĩtĩgĩra tabarĩra ici thĩinĩ wa YouTube rĩu nĩ ũhũthĩirwo tani nĩ mwatũragia YouTube mũgatũhũra haro nyingĩ rĩu twĩ YouTube koguo no ũhote gũcokera we mwene at your own time na ũhote gũthikĩrĩria. Tuendelee daktari na nituma harĩa rĩrĩ ngũtware cece haha tumia tuorie ũhoro wa PID na tuorie ũhoro wa pregnancy. Good question. Thank you. Hari atumia aritũ rĩ kĩrĩa gwĩkaga rĩ o ũrĩa mutumia ũyũ nda yake ĩrathiĩ ĩnenehete rĩ kana mwana arathiĩ akũrĩte thĩinĩ wa nda rĩ kĩrĩa ekaga rĩ athiaga akĩhihinyaga ici mwana ũyũ no nginya ethere space. So ethagira space na kuhinya indo iria cingĩhihinyĩka. Thũngĩrĩ nĩ ta balloon. So ũngĩmĩhihinya nĩ gwĩka atĩa nĩ kũhihinyĩka. So o ũrĩa mwana enda arathiĩ agĩkũraga rĩ athiaga akĩhihinyaga kinya thũngĩ. Ũgakora capacity ya thũngĩ rĩ nĩ yanyihanyiha kana ũrĩa ingĩhota kũhold mathugumo marĩa ingĩhota kũhold rĩ ndĩngĩhota kũhold mathugumo macio. Capacity yake nĩ ĩka atĩa nĩ yanyihanyiha. Na nĩkĩo ũkoraga rĩu mutumia hĩndĩ ĩrĩa ohete nda nĩ arathiĩ kahinda maita maingĩ mũno tondũ capacity nĩ ĩka atĩa nĩ yanyihanyiha. Ti atĩ na incontinence aca ndarĩ na thĩna wa mburiki cia mathugumo nĩ atĩ angĩkorwo araholdaga 1 liter ndangĩhota kũhold 1 liter rĩu 300 koguo na thũngĩ ĩno nĩ ĩreka atĩa nĩ ĩraihũra na ihenya mũno. So nĩkĩo ũkoraga nĩ areka atĩa nĩ arathiĩ kahinda maita maingĩ. Now, number 2, ni ũkũrĩtie andũ andũ makorwo na recurrent infection kana pelvic inflammatory disease atumia aingĩ nĩ mathiaga makerwo atĩ wĩna kĩndũ gĩtagwo PID. Now, thĩna ũcio kĩrĩa wĩkaga rĩ ũirritataga ũtũmaga thũngĩ ĩkorwo very sensitive kana igakorwo irritated na ihenya mũno atĩ wona tũmathugumo twaingĩra harĩa rĩ thũngĩ ĩrĩa ĩgatuĩka very irritable nĩ irabatara ko empty tondũ mathugumo marĩa nĩ mareka atĩa nĩ maramĩcinacina. So andũ acio makagĩa ti incontinence per se no nĩ makona kĩndũ gĩtagwo urgency atĩ mathugumo wona moka no nginya agũthũke na nĩ araigua makiuma rĩ nĩ maramucina na ona moima rĩ ũndũ ũcio nĩ ũthiraga nĩ agĩaga relief. Nĩkĩo ũkoraga atĩ mũndũ wĩna infection PID UTI cystitis nĩ mathiaga kahinda maita maingĩ mũno na hĩndĩ ya marabatara gũthiĩ kahinda rĩ nĩ mathiaga magĩteng'eraga no nginya mathiĩ maguthũkĩte na mangĩa kuthũka mathugumo nĩ megwĩka atĩa nĩ mekwĩruta nĩ ũndũ wa infections. Okay. Yes. Okay, good. Gatho ndagĩtarĩ ngwĩciria tũngĩthiĩ nginya harĩ causes wa njĩra na ũndũ ũmwe na risk factors maũndũ marĩa maracũngĩrĩria nĩguo tuge ta rĩngĩ mũndũ nĩ egũbatara kũmenya atĩrĩrĩ ta rĩu watarĩria point wega mũno uga atĩrĩrĩ harĩ mũtumia rĩ mũritũ rĩ ndageciragia atĩ ena thĩna tondũ thũngĩ nĩ hihinyirwo na ihana baruni koguo nĩkĩo capacity yanyihanyiha koguo nĩkĩo gũtinda agĩthiĩ kahinda maita maingĩ nĩ tũtuĩti mũtumia mũritũ mũndũ ũyũ ũngĩ wĩna urinary incontinence angĩhota atĩa kũmenya rĩu nĩ mũrimũ ti gũikara ũguo na no amenya ta rĩu ũhoro wa mathugumo rĩ andũ aingĩ nĩ megũtuĩka scared
mundu ne kuga ne nguhitha ndikwenda kumenyeka ndikwenda kuoneka ne ngwenda kuhitha thoni no urahitha thoni ucoke uhithe murimu na ngwiraga ndugetigire mundu wothe wonaga nginya aria mathanaga kila mtu onoria mutongu muno etigirite ni ari thina wake waku no korwo hita ringi tofauti wake ndroneka to wina ku thiini wa meciria no waku hita ringi ni hari uroneka no kionekanaga ndionaga thina wa gukorwo embarrassed about your situation to ndigwiciria Patrick ni tokiraga rucinio kera mwathani ndrenda muthe ngoro na murimu munane hari hakuna so you should not be ashamed about murimu waku no na wandu aria hita ringi no wega tondu ni tukoragwo na campaign haha ya stigma ukagitambia ngani unararorire kuna ona turari hau mucemanio ndangihota gukiririria ndagika igiri iriwe ciaku tungiambia tuthie na mbere ndagitari tugie atiriri uhoro wa dalili itiganite iria mundu ekuona amenye guku kwina thina good riu ri mathina maya ari mothe ni mathina ma mathugumo so ukora mundu akwira ni tutana thi hau ri kawaida ri wagire guikarate no wagire gukorwo gikara mathaa matatu tathiite kaginda normal person githomo okay so kawaida ni wagire gukorwo gikara you should stay for at least 3 hours utari rathi kahinda before the bladder fills okay but again ni kudipenda uri urakenywa ugi kora muthuri ekirafu haria no mataskare itirira ri ikuhura na ihenya koguo ndagiri naki mathaa matatu no tae wa mbui guku uguo watinda wi wira ri uranywa gacai kana tumai hindi ri urenda ri should be able no agire gukorwo gikara ta mathaa matatu uguo no kwi mundu gukora agikwira ati uthanda ikathate no nginya thii kahinda okay na angia guthi mathugumo ni mekumutengeria muno ni mekwiruta so ukamenya ucio ni thina okay tucoke ru tuthie utuku ri ndwagire gukorwo ugiukira makiria ma maita matatu mana no hari wikorera ati ni rokira mana matano mwambata ucio ri ukamenya hena thina so he bata muno mwiroreri kwamba kumenya what is normal neither ruthi kumenya heki what is the abnormal ate ko ni raikara makiria ma mathaa mata ni urani na ndagika 30 ithari mwe no nginya uthie kahinda umenye kwina thina aikorwo tukurakora ni urokira maita mana matano matandatu uguo umenye kwina thina so agikorwo mathugumo maku maroka na force muno na ugakora ati ndungikinya kahinda ungia gutengera iyo ni urinary incontinence ucio ni thina ungikora ati urokira uguo wona wokira uguo guthie kahinda kana waigua kuri angi by the way wa mbui ndiganire gukwira okaga agakwira ni ndagitari uingicirie uhoro wa guthie kahinda mathugumo macio ngiuga ni hingure murango ucio ni merutire kana ingikinya nyumba uguo jigue shower ni rara kana hingure muferethi uguo no nginya ngiguthuka kahinda okay mathugumo ni mekwiruta nacio ni andu mekuo ati angigua mai handu maraitika undu ucio utrigaga kuguthuka kahinda okay triggers no cio no undu uracungiria ki thina ucio so that is not a normal thing okay na ndauga uguo tondu ni undu nyonete ni undu andu mokite makanjira ni ngihingurira muberethi kana njigue handu mai mararan kana ona njigue handu hena waterfall hena waterfall itawatane kuyo kire kiharuruka kirurumo njigue handu hena kirurumo uguo no nginya ngithie kahinda aria twihuthira ya ku brush magego rucini ri ugikoraga hindi no reka mura magego ni uiguaga he ni ndahikwo just because maybe taringi mai ni mararan koguo kana i wabu ni urabatara kuona ndagitari muige wa mararo ukiugire wa thuri ni urigita nginya atumia muno urakigwa ndiragwa thino unyitaga kinya atumia na kenya be ndire mwiroreri ati bedwetting kana guthugumo riri ti thina wa kwaga control ya mathugumo it is not urinary incontinence it is not the same wamenya ate ni gukugire kiurio kia bedwetting na urinary ndogiaga so agikorwo mundu uyu mwana uyu during the day sawa thinake no guthugumo utuku ucio ti thina urinary incontinence ucio ni thina tofauti wake bedwetting ni topic turiageria ndio tumiareire no ndio turiageria hindi ingi demand kwa hingo cukuru kwa hingo cukuru tuguthia ru dalili cia mundu uri nake wina stress incontinence nake akwiraga oka agakwira ni ndagitari ni ngirugama njikarite thi kana ngomete ndi sawa muno no hari ndiriukira uguo guthie kahinda kana gukira ati guthie kahinda hari ndiriukirira uguo mathugumo mambagia kuita so akwiraga ni ndikaraga itari nafi okay either ahuthira pampers kana diapers whichever diapers no nginya gikorwo ati ena diapers
tondu haria ariukirira uguo Mathugumo no kwiruta mabagia kwiruta akwiraga ni ngithie handu uguo ati turugamite uguo nyambie gukorora Mathugumo no jigua mambia kunyururuka akwira angikorwo tuguikarite thi handu tukiria kirira uguo mundu atuma theke haria ndithekera uguo Mathugumo makeruta jigua mambia kunyururuka koguo ndikaraga itai na pampas kuri ungi nake okaga kwira ni utuku ndagitari heto Mathugumo twirutaga ti guthuguma ri no hetu iho tunini tuthiaga ati ingiukira kiroko no nginya durari yakwa ya thiini ngoro njikirite either one of those pants okay iria cingihota kunyitira Mathugumo kana gokaga kwira ni no nginya njikire ga tissue hau tondu Mathugumo no nginya magika atia heto Mathugumo turiruta onoko ni tunini no twiruta ahuthire liners kana ahuthire liners kindu gikunyitira Mathugumo so macio ni mathina meku na ni maingi muno okay kiria andu matogi ni ati uyu cio ni thina kuri ungi nake riu ni stress incontinence kuri unake agakwira ni ona thungia ihuro uguo wakamwira nginya hau mako mabiti ondiguaga makiuma jigwa ni Mathugumo ni mekire atia jigwa ni maumire iyo nayo ni overflow incontinence na kuri nake agikwira igiako guthuka ni mekwiruta kana rimwe ni merutaga ugakora ena mixture ya maundu macio mothe yes so icio nicio dalili ciake cia mathina macio ma Mathugumo kwiruta ni nyingi andu meku mara safa tondu ni ugire kanaga kanini kamwira tukihari investigation na treatment ri twana turi ni tukumenya atia na twana tunini ri number 1 mwana akiuga ni akinye miaka 3 uguo ri agire gukorwo agikwira ni arabatara guthie kahinda okay so agikorwo ati mwana ucio no arethugumira muthenyari no miaka 3 bado no munini no by hindio ni magire gukorwo makidevelop control tungikora ati mwana ucio miaka 4 miaka 5 no ethugumagira muthenya ndahotaga gukwira ati ni arenda guthie kahinda mwana ucio ena thina na turari horo wa muthenya tutirari horo wa utuku no ru maita maingi ukoraga ati agikorwo mwana ucio ena thina wa muthenya ono utuku ena thina maundu maria mangicungiria ciana icio gukorwo na thina ri especially ici nini ri ukoraga ni thina wa spinal cord especially kiru gitagwo spina bifida na nije wanairia spina bifida na ndagitari ya mutwe neurosurgeons so ucio ni thina utumaga ciana ici ikorwo ciagite control ya Mathugumo kana rimwe ugakora ona control ya kioro gutiri ya kioro kinene so ugakora mena kindu gitagwo mena mixed incontinence kana double incontinence tumitaga double incontinence ena incontinence ya Mathugumo na incontinence ya kioro maita maingi akoragwo ari thina wa mugongo especially gwe ciana we tugicoka thiini wa gicunji gia gatatu turigite no tutanarigita twambe turore investigations ni ngwiraga ati kiuria giaku tikihingiririe na umenya tikihingiririe nikio 24/7 ono giukira thaa cigana tondu Inoro TV ni 24 hours ugukora namba itu SMS hau kuga atia ndirenda kiria kirathie na mbere rĩera-inĩ he handu ndaigua ndinanyita hahi taringi kiuria ngwendaga kurumiriria kana maucio mothe we allowed gukorwo ukiuria koguo tucokanĩrie hamwe nawe thiini wa gicunji gia gatatu ro riu ndugathie haraya Watu wa Meru na Tharaka Nithi mko tayari? Jipange na Viusasa Roadshow iko ndani ya mtaa wako. Msafara wa Muga FM na Viusasa utaanzia Jumatano tarehe 22 hadi Jumamosi tarehe 25 mwezi huu wa 10. Jumatano tarehe 22 tutaanzia pale Mwichione, tuelekee Kionyo, Kadhera, Kithirone, Idhongo, Kadheri, kisha tumalizie Getimbine. Alhamisi tarehe 23 tuanzie Kamachege, tuelekee Chogoria, Chuka, Kadhwana, Marimanti, Gatonga, kisha tumalizie Mokodhima. Ijumaa tarehe 24 tuanzie Gakoromone, tuelekee Muriri, Kangeta, Lare, Mutwati, Maua, kisha tumalizie Mikindori. Nayo Jumamosi tarehe 25 tunafunga pazia kwa kishindo pale Mitungu, tuelekee Nkobo, Kenjae, Roire, Isiolo, kisha tumalizie Timao. Watangazaji wa Muga FM kama vile Jamlek Mwanonte, Mwenda Gichuru, Mutumanto Nairobi, Mugongo na Munene wa Kanunkuno
kuwakilisha kwenye road show hii ya kukata na shoka. Pia tutakuwa na Mokaya Junior kutoka View Sasa. Burudani litapeperushwa na wasanii bomba kama vile Saf Msanii, Kairo wa Nyenyenye, Kakland Murangiri na Florence Karani. Kwenye mix ni DJ Mr. Team. Jipange na View Sasa Road Show. Kuja ujipange, ucheze, ujishindie zawadi kibao. Rete sembereria. Ai. Liyare undira lienja njoro ndani. Tora nyuma murithi. Yeni. Muthe hewira muthe ona niwe huhagira nginya na kuguru ino mbubagira niyo mwene ino ni koropa na wenjuo Murimi wa bebe ndugetikire magetha maku kimera giki manino ni nyeki thangari na ria. Rimira bebe ciaku ithere o wega ukihuthira kolopa nirio icembe riaku kimera giki kuma Osho Chemical Industries Limited. Murimu wa asthma unyitaga andu a miaka yothe na utumaga mahuri marware na mundu akaremwo ni kuhuhia wega. Muthenya wa rucio tariki 23 mweri wa 10 mwaka uyu thinacara cia hwaini thiini wa tabarira ya uria ndagitari nyitanira na Wambui wa Muturi mena ndagitari Christopher Muriithi magitutariria ikinya gwa ikinya uhoro wigi mogwati ma murimu wa asthma na uria tungimenyerera. Tukahitukwo ni ndereti ino ya bata irugamirirwo ni CIC Insurance Group. Teke na We Go Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Siku njema huonekana asubuhi. Kami Januari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax, tiki, taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Yara ni ithaka. Nituthie picnic. Mwiharire inyuothe nituthie. Picnic. Yeni. Mami ne hende ndacoka. Utuko mugima ngoretwo. Ithinyi wa tukutuku. Nituramenya. We wariama. Mareto kuhaririirie inoro hwaini. Atongoria a Nyeri gukirira kahiga ni kuonekana tarakenera gikuo kia Raila. Ndeto icio ni iragarurirwo ni aria mangienda gucigarura na koguo ni ngwenda kuoya mweke uyu kuri bururi mugima na kuri andu othe. Kahiga gucoka muhera thutha wa mieri miogomu. These utterances, which were untimely, reckless, and unspeakable, especially at this time. Magavana gukana kahiga thutha wa mĩario yake ĩgiĩ gĩkuũ kĩa Odinga.
gicunjĩ gĩkĩ nĩ gĩa gatatũ twĩna Dr. Muigai Mararo tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ maini na urinary incontinence. Nĩ atwĩrire wega atĩ maya nĩ mathugumo kwaga breki na kana mathugumo ũkorwo mareruta thĩinĩ wa mwĩrĩ waku na tu ũrenda na tũgũkinyĩte harĩa ha signs and symptoms maũndũ maingĩ twarĩtie no nĩgetha ndikaige ndagĩtarĩ ona kaba tũroragie kĩrĩra kĩngĩ tũrĩkĩtie kĩrĩra tũrathiĩ harĩ investigations no rĩkũhota kũrora mũndũ ũyũ. So mathĩna maya rĩ ma kwaga hinya wa ma kwaga breki cia mathugumo rĩ kana mathugumo kwĩruta hĩndĩ ĩrĩa ũtarenda rĩ kwĩre makorwo me mathĩna ma mĩthemba ĩna. So o mũthemba rĩ ũrehagwo nĩ thĩna tofauti na wĩ ndariri tofauti, koguo nĩ kuga atĩ ona ũrĩa tũgũcaria gĩtũmi rĩ nĩ tofauti. For example, he mũndũ ũyũ ngwĩrire wĩna urge incontinence atĩ we ndangĩhota kũhingĩria mathugumo akinye kahinda moka na force nene mũno akamwĩra akinya nĩ merutire. Andũ acio maita maingĩ ũndũ ũrĩa wa mbere tũthimaga mathugumo to make sure ndina infection. Number 2 tukahũra mbica ĩtagwo no nginya tũthime cukari tumenye kana ena mũrimũ wa cukari, tũrore higo ciake ihana atĩa na tugacoka tukahũra mbica ĩrĩkũ aitagwo ultrasound. Atũraga mbica aitagwo ultrasound kũrĩ both atumia na arume. Yes. Na ultrasound turenda kũmenya atĩrĩrĩ okorwo nĩ atumia rĩ capacity yao ya thũngĩ ihana atĩa, mangĩhota kũhold mathugumo maigana atĩa. That is number 1. Number 2 nĩ twendaga gũkorwo tũkĩrora atĩ mathugumo macio mao rĩ gũtirĩ. Number 2 nĩ tũkorwo tũkĩenda kũmenya atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ thĩinĩ wa thũngĩ ĩyo kĩrakũra. For example, no kore mũndũ ena kĩndũ kĩrakũra thĩinĩ wa thũngĩ kĩranyihia capacity. For example, tumor of the bladder. No kore gwĩ kĩndũ kĩrakũra kũu. So ultrasound nĩ tũteithagia mũno ũguo. And of course ultrasound no ĩgũtũrorera higo tũgũtigakorwo atĩ gwĩ kĩndũ kĩraimbia higo icio kana akorwo atĩ nĩ aratigia mathugumo maingĩ makaimbia higo. Na rĩu no tũmĩkĩrire under stress. Hiyo ni urge incontinence. Yes. Now acio nĩ atumia. Wathiĩ harĩ athuri rĩ again tũrabatara kũmenya atĩrĩrĩ aratigia mathugumo maigana atĩa. Number 2 nĩ ngwĩrire ũngĩkorwo wĩna kĩndũ gĩtagwo chronic obstruction. For example, mũthiori waku nĩ ũnenehete gwa kahinda kanene mũno rĩ no ũthũkie thũngĩ nĩ ũndũ wa mathugumo marĩa ũratigia. So no ĩgũtwĩra mũthiori ũigana atĩa, thũngĩ ihana atĩa, ũratigia mathugumo maigana atĩa na higo ciaku ihana atĩa. Rĩu twagia ũguo rĩ nĩ tũhotaga gũkorwo tũkĩmenya atĩ tũgũthondeka mũtumia ũyũ kana mũthuri ũyũ atĩa. He kĩndũ kĩngĩ twĩkaga gĩtagwo bladder diary. Bladder diary rĩ tũkũheaga gabuku ũthiĩ ũtwĩre atĩrĩrĩ mũthenya rĩ ũrathuguma maita maigana, ũtukũ rĩ ũrokĩra maita maigana. Akarekodi okĩra ihinda rĩrĩa thĩ kahinda akarekodi. Yes. Agacoka agatwĩra atĩrĩrĩ he maita maya ndokĩra ũtukũ mana rĩ nĩ maita maigana ndethugumĩra, nĩ maita maigana mathugumo meruta itanakinya kahinda. So bladder diary nĩ tũteithagia mũno na nĩ hotaga gũtũteithia ona monitoring. Nĩgetha twakwanjia ndawa rĩ nĩ ũkaga gũtwĩra atĩa, nĩ tũteithagia na monitoring gũtwĩra progress kana ũra respond atĩa he ndawa. So ucio nĩ mũndũ wĩna urge incontinence. Mũndũ ũrĩa nake wĩna overflow incontinence atĩ thũngĩ nĩ iraihũra mathugumo makarũga rĩ ucio akoragwo na thĩna mũno tondũ nĩ mũndũ ũratigia mathugumo maingĩ mũno thĩinĩ wa thũngĩ. Na ũcio nĩ thĩna tondũ mathugumo macio no mathiĩ meke atĩa mathũkie higo, no makubie kwambata na igũrũ mathũkie higo. So maita maingĩ ũcio rĩ ũndũ wa mbere nĩ atĩ tũkũhũra mbica ultrasound nĩgetha twĩre atĩrĩrĩ nĩ ũratigia mathugumo maigana atĩa, nĩkĩ kĩratũma ũtigie mathugumo maya, nĩ thũngĩ kũneneha kana hena thĩna ũngĩ. Angĩkorwo ti thũngĩ nene no nĩ ũratigia mathugumo maingĩ rĩ tũgeciria hihi no gũkorwo nĩkĩ no gũkorwo njĩra yaku ya mathugumo nĩ ĩkĩte atĩa nĩ nyihĩte nĩ kunderete. Na maita maingĩ mũndũ ũyũ wĩna overflow incontinence rĩ okakinya na dalili cia atĩ njĩra ya mathugumo nĩ nyihĩte akwĩra nĩ arakihĩra mathugumo kana athiĩ matithia harĩa maitĩka hakuhĩ. So mũndũ ũcio no tũmũtũme mbica ĩngĩ ĩtagwo MCU ya gũtwĩra njĩra ya mathugumo rĩ kana ĩ handũ ikunderete. Na mbica ĩno ĩtagwo ultrasound nayo nĩ ĩgũtũteithia kũrora kana higo nĩ ciĩkĩte atĩa nĩ cimbĩte kana aca. Mbica ya MCU nĩ kuga atĩa? Mbica ya MCU rĩ nĩ ta x-ray, he ndawa ĩkĩragwo njĩra-inĩ ya mathugumo. Wonathiĩ kwa mbica rĩ agekĩrwo ndawa njĩra-inĩ ya mathugumo. Wona hũra mbica rĩ x-ray ya kawaida rĩ ĩgatuonia njĩra ũyũ ũrĩa ĩhana. Okay. So agĩkorwo njĩra ĩno nĩ njĩra ĩyo yothe rĩ agĩkorwo handũ ikunderete rĩ ĩgũtuonia harĩa ndawa ĩyo ya x-ray yathiĩ yehihinya. So ĩgũtuonia njĩra ĩyo ĩkunderete. Ĩno ĩtagwo MCU. Nĩ tũmĩhũthagĩra mũno hĩndĩ ĩrĩa tũrenda
kumenya kana wina kindu gitagwo urethral stricture kana gukundera kwa njira ya mathugumo. Now mundu uria ungi nake wina stress incontinence ucio maita maigi ona koragwo ari undu wa guthikiriria ukamenya thina wake ni uriku. Maita maigi koragwo ari kindu ari thina wa sphincter. So ucio kindu twikaga ri netha to diagnose ri no twike kindu gitagwo cystoscopy ni gwikiraga kamera njira-ini ya mathugumo tukarora tukona njira iyo yake ya mathugumo ri irahinguka atia. That is number one. Number two, kwi investigation ingi ciitagwo urodynamics. Urodynamics ni kwirwa atiriri thie kahinda tuone mathugumo marathiha, mathugumo maratigara atia, thungi yaku irahinya mathugumo atia, pressure thini wa thungi ihana atia. So icio ni investigation na ni maundu mothe, all those are available here locally. Ikindu gitagwo urodynamics ni tuteithagia muno kumenya ni thina uriku wa thungi winaguo. So icio ni investigation. Kuma hau wona twamenya uguo ri twa confirm ati wewe wina urge, stress kana overflow incontinence, twathi gwi treatment. Good. Yes. Thank you, Dr. Patrick. Na tutana thi hari uhoro wa treatment ri guciri hari uhoro wigi risks kana hitari ginya andu aria magikorwo mari ugwatini ri kindu tugwita old age kana andu akuru. Tondu let's say ni mwathi kanitha andu ria gathuri eri atatuguo ona kana hitari ginya twana twa cukuru mwana ni okire hwaini ukimuruta mufuto rakora maybe nige gwithugumire hanini kana hitari gi maybe kuma school bus ni guka ugakora maitikire akoro ti ugwathuri ginya kanitha-ini nonaga ona ingi matikaraga haria mbere kana ona maikara haria mbere ni ukoraga by the makanitha mekaga wega muno to ni ukoraga kwina murango mwena ona mwena uyu koguo gents hakuhi no guthie megwitikirio mathie gents. So kana ona korwo ni thini wa functions ugakoraga mukirikia kuoya muthe ni ethugumeire na ni to fundithirio hadafu tondu ni ukoraga ciana itiratheka kana ndukoragwo ari undu ati wa giconoku kuri family ni ugukora andu ni marona ni kawaida. How about that? That's a very good question. Ni uracaira athuri acio muno aya ri kiuria ukiria woria ni atiriri kana age is a risk factor. Ti undu wa miaka. Okay, so thungi no ndirathuka kana sphincter kana break isi tirathuka ni undu wa miaka, ni undu wa risk factor icio ndakwira tondu ukoraga andu acio akuru ri urakora mena murimu wa sukari for example. Number 2, ukoni athuri ri mena thina wa muthiori na muthiori ri ukana symptom nyingi. Muthiori ucio ni uhingire mathugumo ni mambia kwirwo kuruga. Muthiori ucio ni uhingire mathugumo ni wagia urge incontinence. Muthiori ucio ni uhingire mathugumo ugakora othutha ndagika 30 no nginya athie kahinda athuguma matinathira. So age is not the problem here. Ni maundu maria moka na age, for example diabetes, murimu wa prostate enlargement, ugakora agini mekitwo radiotherapy, me surgery mekirwo. Maundu macio mothe ni maracungiriria ni maracungiriria thina ucio wa break cia mathugumo. Yes. Okay. Yes. Haya. Another factor nguroraga athuri acio twatetera na twamaririria wega pio andu maranyua dawa. Let's say mundu ena dawa cia diuretics, maybe cia kuruta mai maingi mwiri-ini ena Yes, good question. And nguriganirwo uhoro ucio wa dawa, especially andu mena thina wa ngoro, thina wa higo na thina wa pressure. He dawa maheagwo na ingi moka makwira ni ndagitari ni nyuaga dawa cia gutuma thugume maita maingi. He dawa cio cietagwo Lasix for example, cietagwo diuretics. Akore ni nyuaga imwe ya dawa icio. Na dawa icio kiria ciekaga ri ni tumaga ukorwo ugithuma maita maingi muno to ni ruta mai muno thiini wa mwiri. So thina ucio ni utumaga ndutumaga magie na thina wa kwaga break, utumaga magie na kindu gitagwo frequency. Ati no nginya mathie guthuguma maita maingi muno tondu higo ciao ni iraruta wira muno, ni iracunga mai maingi muno, koguo thungi ni iraihura na ihenya muno. So uguo ni marabatara guthie empty thungi iyo more frequently kana o thutha gwa kahinda. Is it why you also say andu aria maranyua supplements? Supplements ni kuga ti dawa hasa no ni kindu kirateithiriria mwiri. Also ukoraga ati mena frequency ya guthuma maita maingi tondu hari undu maybe the supplements are working on in the body. Ni kuraringana ni supplement iriku ne ra affect higo atia. Okay. Ne ra affect thungi atia tondu kwi dawa ingi nacio ungikorwo ni uranyua no sigicungwo ni mwiri ciathondeka mathugumo ri mathugumo macio ni matuikaga ni mairritaga thungi muno kana magatuma thungi tuike very sensitive. Koguo mathugumo maikira wakora no nginya weke atia, no nginya
iguthuke maguthuke na ihenya muno tena mahau hathu wa boire hari undu ngwenda kwira mwiroreri ati kuri hari undu ndenda gutofautisha muno haha kuri aria maiguaga mathugumo moka no nginya maguthuke mangia kuguthuka mathugumo macio ni mekwiruta yo itagwo incontinence okay kana thina itagwo overactive bladder. So that is number one. Kuri agi nao especially no ni thina kawaida muno oneka kuri atumia agiwa mathugumo kana mathugumo mangihura thungi onirwo maiguaga okay o maiguaga ruo ati no nginya athie kahinda nigetha ruo ru ruthire. That is a separate disease itagwo bladder pain syndrome kana interstitial cystitis. Ate intake interstitial cystitis kana bladder pain syndrome. So ucio ni thina bladder pain syndrome reke tuikare ha bladder pain syndrome. Yes. Okay. So hari ucio uiguaga ati thungi ya ihura we ambagia kuigua ruo no nginya athie kahinda na etha ruo rwiki atia ruthire. That is bladder pain syndrome. As opposed to uyu wa mathugumo moka na hinya muno no nginya athie ndagethugumire. Yes. Okay. So bladder pain syndrome uyu athia kahinda na etha ni undu wa gwitigira gwithugumira no uyu ungi athia kahinda ni undu wa gwitigira ruo. Very different diseases. Yes. Good. My last question before we go to the treatment and githumo. Atumia twina periods, twina kahinda gaitu ka mweri, agency ya mathugumo ni yongererekaga for reasons we don't know. And also taugo rauga ri ugakora hindi yo ri ni uraigua ruo ugithie hita ringi guthuguma kana kurara kwiho maita maingi atumia meciragia ntondu wa sanitary towel nosha kana hita ringi ukaigua either cramps icio ni ciatura makiria kana na blood yo ni turire makiria. Which is which? Very very good. And it happens a lot especially kuri atumia. So ukoraga andu mena thina ucio ndakura itagwo bladder pain syndrome. Now ugikaigua kindu gitagwo syndrome ni tofauti muno na disease ni murimu umwe tu. No ungigua syndrome ni kuga ati ni mirimu iganona yukite ikanyitana igoka i hamwe niyo itagwo syndrome. So ukoraga mundu wina bladder pain syndrome periods yake ikoragwo si very painful and igakoragwo si abnormal. Ugakora ati mena thina ungi wa muscles. Okay, ugakora ati ona njira yao ya kioro kinenere ni rehaga thina rimwe kioro ni loose kana rimwe ni kiumu muno kana ugakora ena thina ungi kinya wa gutuika ni ararakara muno na ihenya muno. So maundu maya mothe magoka me hamwe. Ona actually ngorora atumia maita maingi twina kahinda gaitu ka mweri tutiria muno bas kawitu nigathiathiaga wiki iyo. So ukoraga mena yuretigira maundu ona metabolic mwirio ginya ni cicereirwo gwithia you know. So it's usually a syndrome itagwo bladder pain syndrome na nikio ndakwira tofauti muno because it's tofauti muno na thina wa incontinence. Wow. Yes. Wow. Tamakadikuria kiuria kingi twike uguo tuthondeke. So treatment it dependaga na ni what. So ni type iriko. So chronic urgent incontinence is guthondeka kwayo ni ikoragwo ari raithi muno tondu ni dawa he dawa guka tukuhe cia kumeria tukwire maita maingi respondaga wega muno he treatment. So ona twakuhe dawa ri ugoka thutha mweri ukanjira ndagitari ndi sawa ngakwira nyua mieri ingi iri after how turugamie tuno ria gwika atia uku respond aikondo na respond he dawa mweri tukongereria ingi. Okay, igi aku respond ri he kinya dawa tungithesa thiini wa thungi. Okay, ihote kunyitira mathugumo. So iyo ndikoragwo thina muno. Ino irehagwo no nginya kuriko he kindu kirahinga njira ya mathugumo netha mathugumo meke atia ma overflow hena kindu kira cause obstruction. So iyo treatment yao ni surgery. No nginya tungithie turute kiria kira cause obstruction. So ni either ni muthiori unenehete kana hena growth wina prostate cancer kana either hena growth in wa thungi bladder cancer kana hena stricture. So iyo ni purely surgical. Iyo ndiri maundu maingi. Now stress incontinence niyo ithina muno guthondeka na igoro kumithondeka. Tondu ino mathugumo mareka atia maroko mahitukite makeruta wokira makeruta watheka makeruta wakora makeruta. So
ino maita maingĩ tukwiraga number 1 uthie gwi physiotherapist wike kindu gitagwo Kegels exercises nether muscles iria cithondekaga break ya mathugumo sphincter ituike tighter. That is number 1. Number 2, henda watu ngikuhe ya kumeria maita maingĩ ndirespondaga uguo wega muno. Number 3, tondu thina waku ni sphincter ni break cia mathugumo cie loose no twikire break ingi which are usually very expensive. Citagwo artificial sphincters. Okorwo ni athuri no twikire kindu gita kuringana na how bad it is no twikire kindu gitagwo urethral sling. Okay, so basically ni kindu gikuhold mathugumo macio kinya uhote gwika atia ukinya kahinda makaga kwiruta. Okorwo ni sphincter tugagwikira break ingi njeru ina kinyaga switch gaka nako gekiragwo haria haria scrotum kana haria mbegu ire ona kinya kahinda ugakahinya mathugumo break ikahiguka ugathuguma igakuhe about 90 seconds ukarikia guthuguma ona warikia ningĩ ikanyita rĩngĩ atĩ nĩ ũrahota kũnyitĩra mathugumo kinya hĩndĩ ĩrĩa ũrĩenda. So stress incontinence is a little bit more expensive to treat. Andũ aingĩ matiafondaga gwĩkĩrwo sphincter njerũ. Artificial sphincter, yes, because they are expensive. But this mani maũndũ marekĩka nĩ maũndũ twĩkaga gũkũ thĩinĩ wa Kenya. Tene andũ mathiaga India, South Africa gwĩkĩrwo indo ta icio, but mani maũndũ mareka atĩa marekĩka gũkũ. So angĩkorwo wĩna thĩna wa atĩ mathugumo ndũrahota kũnyitĩra gutire thina utangithondekeka. Yes. Niguo. Wow. But also nindreonete gainers atumia arĩa mena thina wa kuongithia nipples ni cirwarire kana hita rĩngĩ mutumia tu ena tumor not cancerous na no ahote kuongithia no ndangĩhota magekĩrwo, but they have seen it rĩu nĩ ũgũkĩtũtaria kana transfer nipple. Exactly. Andũ akĩrĩkia rĩu ndĩrakĩona nĩ nyenda gũikara ndĩ updated muno na maũndũ marĩa mũreka. Very important. Yes. So like the one ndironaga ri mutumia ucio o beach ni ici twendete guthie kwĩjivinjari akĩrĩmwo nĩ tunyamũ tũtũ poisonous. So the nipple was cut but ũndũ ahotire gwĩka atĩa gũkĩrigitwo hau ũguo. But nĩ arongithia nyondo ĩmwe ndĩrĩ na nipple ĩno ĩngĩ still iria citirauma nĩkĩ you know that fear thũngũ nĩ ũkĩmoe matirenda gũgĩcuhia nyondo. So ekĩrirwo ga switch kauha mwana arahana rĩu tarĩ kamũnyonyi akongithia wega aigua nĩ aboeka ena ga pump ga connected na ga switch tugĩokora kũ rĩu mũndũ ũngĩenda kũgĩrwo no kone ga switch kau kana na dawa cio cia kwaga break cia mathugumo rĩ ofisi yako ĩkoragwo mwena wa Upper Hill nyũmba ĩtagwo 40 Suit harĩ nyitanĩte na Kenyatta gorofa ya 8 rumu namba 9 ĩtagwo Mirazi. Thank you Abui. Asante sana mũrorere witũ mũthuri ndũgakire hau ndĩramũtetera tondũ nĩ njũĩ mũtiaragia na tondũ nĩ njũĩ mwendete kũhũra thimũ keheri-inĩ nginya nani nĩ njũĩ mathaa marĩa mũhũragĩra Abui mwĩna mũndũ hau thiĩ keheri-inĩ wathiĩ twarie tondũ ndikwenda mũndũ aigue ndeto citũ na nĩ ndĩmũ understandaga biũ nĩ mũĩ twĩ ndũgũ koguo 0725498090 atĩ ona ingĩũrio mũthĩ nĩ anene akwa nĩ ngũmera mabiũ nĩ athuri tũgũceagĩra tondũ anĩo matũhete rũrĩrĩ. Mũrathimwo mũno ũgima mwega waku wa mwĩrĩ ũmenye nĩ priority ona nginya ũrĩa ũcivaga mbeca kauga ici ngwĩtwara holiday ici ngũthiĩ kwĩgũrĩra ngakĩ ici ngwĩgũrĩra kagombe ona cio ũgima mwega wa mwĩrĩ ũgatigia nĩgetha ũgathiĩ kũrorwo mwĩrĩ waku tondũ ũtakĩrĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ kĩrĩa gĩothe thũkũmĩte ndũngĩgĩkenera. Bye bye. God bless you.